Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ithiĩte na mbere na gũtherema gwakinya nĩ ũrĩmi, arĩmi aingĩ makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa indo itiganĩte, ũndũ ũrĩa o kahora ũcenjetie mũrĩmĩre wa gũkũ. Arĩmi aingĩ makĩhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi nĩguo kuongerera magetha mao na kũnyihia hathara. Kũhĩtũkĩra ataaramu kuma mazao na afya, rĩu arĩmi a gũkũ makĩria arĩmi a mũcere makĩambĩrĩria gũcenjia ũrĩmi wao, makĩgunĩka kumana na ũhũthĩri wa macini cia ũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, rĩu magĩtarĩria ũrĩa maũndũ macenjetie mũno makĩria harĩ kũnyihia kũra kwa magetha. Nĩnĩmĩte ta mĩaka 10 na hau mbere-inĩ ndarĩmaga ũguo kienyenji, tondũ hatiarĩ na mũtaaramu wa ũrĩmi ndacemanĩtie nake, no kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire mazao na afya ngĩthiĩ gwake kũgũra ndawa nduka-inĩ, akĩhe mũtaaramu wa ũrĩmi na nĩwe agronomist, ngĩthimĩrwo tĩri, na ndathimĩrwo tĩri ngĩrwo fertilizer ĩrĩa ndĩngĩhũthĩra nĩgetha mũmera wakwa ũhote gũkũra wega. Ngĩcoka akĩndara ũrĩa ndawa iria ndĩngĩhũthĩra. Kũringana na Peter Karanja, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya mazao na afya, arĩmi matigirwo riũa-inĩ matarĩ na mũtaaramu ũngĩmateithia mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao manyamarĩke mĩgũnda-inĩ matarĩ na ũndũ mangĩonania wa gwĩtĩĩra. Mũrĩmi angĩaga gũteithio na ithomo na guidance, mũrĩmi arathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, tondũ rĩmwe nĩ arahanda irio ciake akaga kũgetha onakĩ. Arĩmi aitũ na nĩ ndĩmonete nĩ maracina mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo guesswork. Service ĩngĩ tũheanaga nĩ ũhoro wa irrigation, tondũ nĩ tũmenyete atĩ global warming na climate change nĩ maũndũ mekuo, tondũ mbura ndĩngĩehokwo rĩngĩ. Ngĩmera mathĩna makwa na tũkĩaria nao na makĩndũmĩra engineer. Engineer nĩ okire tũgĩthima maĩ, atwathima maĩ nĩ macokire tũgĩteithania namo na makĩnyenjithĩria maĩ, na rĩu maĩ macio nĩndamatũmĩra. Ũrĩmi ũyũ ũgakuruhania nginyagia ũhũthĩri wa drones harĩ kũhũra mĩmera ndawa. Ĩka ĩmwe ya nyanya ũrĩ wiki no ũmĩhũrire na mũthenya mũgima, drone ĩroya ndagĩka 15 ĩkarĩkia wĩra ũcio. Koguo nĩ yakũhonokeria mathaa maingĩ mũno ma gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ. Tũthiĩ nawe kuma mbegũ nginya magetha, nĩ tũrakũ-guarantee atĩ magetha maku nĩ mekuongerereka na mapato maku nĩ mekuongerereka. Nĩ ngoretwo ngĩona itagũtũmĩra mbeca nyingĩ na ngakorwo na baida, tondũ mĩmera yakwa nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyua maĩ kanyotoka, na ĩgakorwo ndathiĩ gũthima akwa nĩ kĩrĩa ndĩrendia gĩgakorwo kĩna ũritũ tondũ nĩ kĩnyuĩte maĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.